The question is this, na no Joy akororia mwena Njomo. Aciari ni turathondeka ihinda riega na ciana citu. Kiu ni kiuria kiega muno. No kina nja nyingi muno. Kingicokio nacio. Ni tondu one uria twaciaragirwo tene gicagi. Muturire wa gicagi ukira rucini gukama. Uthie mugunda ngira thaa mugwanja kuria ranji gukoma ithaa rimwe nginya thaa kenda uthie gutwira mahuti ng'ombe gucigira ringi gucikama gucihe mahuti ringi guthandura mbembe gwakereria githeri exactly ucimba wajagwa one cycle ni ikite atia ni maundu ni macenjetie muturire no wete mwerekera mweru na maundu magakorwo riu titoria mahanaga hindi yo miaka ya nau kabere. Number 2, twina setup ya bani thaa ici Njomo mwena Joy thaa ici mwe guku Nairobi mundu ungi ekuria Naikuru uria ungi Kiambu uria ungi Naikuru uria ungi na kuria akiri ni ufataire we yuri atiriri mutaratara wa wira wa 8 to 5 ni wathirire thaa ici yati rucine okuma gwaku thaa imwe rucine uthie wira ukinye thaa 2 urute wira kinya thaa 11 hwaini winuke thaa ici twi haha ithui tariu ni mwambia wira thaa cigana thaa 10 muriinuka thaa cigana ciana ciumaga cukuru thaa cigana thaa kenda twi guku ugo mutiika atia tutiemona makiumira tutiemona no wagweta Jeff Nyokabi na muhia wa Maina marokaga haha 10 ugo mationaga ciana cigithie thukuru makauma haha thaa 4 essentially matiri hindi monaga mwana agithie cukuru otigarira maybe tigarira mundu ucio erutha kana hihi akiri mucii itondo agithomia kiumia kana kiria kingi no kiuria riu ki haha na haha riu niho mburi ikuire tatha hindi iria gwakinya hau ati mwana waku ni arateta Joy Njomo Gordon kana anti ati mwana donaga nyina araigwa donaga ithe essential donaga muciari wake uria gubataire atia issue number 1 we wira waku ri ni uri watariria ciana ciaku wira uria urutaga thaa ici Joy titatene Njomo ati wira wakoraga kana ka miaka 3 ri gatiri na shughuli na kureithia tindaga na kuria nyina tindaga mwana wa thaa ici ni mwana mugi muno ahead of time aya riu ni arika ria Gen Z ni arika ria Alpha ici ni ciana njugi muno kaja Alpha ni zo mundu turi turu ni tuhiu muno ni hetu maundu tuingi muno tuwi one as a parent Joy mwana waku nio ati we kila gitumaga kwage hwaini oimira cukuru ati ndukoragwo bururu ni oyo guo ati koragwo withiini wa wira no nginya ndimwire nigetha amenye very good muciari ni woyaga ikinya ria gutariria mwana waku Gordon ni okire haha thaa 8 arainuka thaa 6 uguo ri mwana wake akiuma cukuru matinonana akira sasa matinonana ageka homework matinonana ageka matinonana ona akirota matinonana tondu arikinya mucii thaa 6 mwana akigarura na ni uguthu rucio rucio ndakamuona tondu akinyire munogu akinya thaa 6 kumona agithie thukuru ri aria nginya thaa 7 aheo brief ni mamu wa mwana uria gwagitinda essentially mundu ucio ri akoma thaa 8 koguo nake mwana agiukira thinacara kana kenda mundu ucio ri California mesiga make me California akomete agakoma ndahuthira Gordon ta example akiwa Gordon nigakamia yake no hiyo koguo gukoma thaa kenda Joy ndiyaga mugithi muno Friday na thiku icio ingi ciothe no ngithia migithi riria wetwo hana ciana ciaku ni ciui mamu wao ni athiaga gucihangira mathaini ma utuku nikio matamuonaga mucii irrespective cina miaka iga tauga mwana wa thaa ici tu atene ena mwaka umwe ena miaka 2 ena miaka 3 nioi ati mamu wao kila gitumaga age kumuona akoragwo wira Njomo mwana waku nioi ati ukaga shuwa ukainuka thaa 1 niki utamugiraga cukuru toria
Robert agiragwo nĩ ithe ikarata gake nĩkĩo gĩtũmaga we wĩinũke hwaĩ-inĩ na ũkuona ũkĩmũgĩra cukuru ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ You're having a very important, a very serious discussion. You're bringing in the time. Maũndũ nĩ macenjirie na thaa ici tũkĩrĩ na single mothers na tũrakĩmeta independent ladies na nĩ wega kũmahe gĩtĩo kĩao ũguo nĩguo kũrĩ part ya society itũ nĩguo single mothers ena mũirĩtu wa wĩra mũirĩtu ũyũ wa wĩra rĩ nĩ amwĩraga kĩrĩa gĩtũmaga atukĩrĩrwo kũrĩa oima nĩ amwĩraga ndauma Mbũrũrũ oima mũgithi oima wĩra oima gũthoma mohoro nĩgetha nake rĩrĩa ena ciana rĩ cingĩkamũria kĩũria rĩ nĩ akahota gwĩka atĩa na arĩa mahikanĩtie kana makahika rĩ nyina Njoroge nĩoĩ kĩrĩa gĩtũmaga anjage mũciĩ ithaa-inĩ ta rĩrĩ ndirĩ na gũkũ barabara ngĩhũra wa bebe ndĩ wĩra your spouse kana your partner and your partner can be either a friend, yes, can be your cousin, can be your parents, can be even your parent, mamu nioi, your house nioi. Kila gĩtũmaga wĩinũke ũtukũ mũno ũkoragwo wĩ wĩra. Kila gĩtũma twarie maũndũ macio rĩ. Yes. Na twahũthĩra mĩario ya Mama Samia rĩ kuma kũrĩa Tanzania rĩ. Nĩ tondũ wa maũndũ marahanĩka mĩciĩ-inĩ thaa ici. Yes. Ũgakora mũtumia akiuga niĩ mũthuri wakwa aingĩraga nyũmba thaa kenda agakinya script yo hau Joy akinya absent arĩa araheri arĩa maheo information niyo akinyaga thaa kenda o mũndũ akamĩtaũra na muonere wake wa maũndũ oima kwa mwiki oima ndoĩ-inĩ oima ku by the end of the day rĩ ũgekora rĩu we wĩta mũthuri kana wĩta mũtumia rĩ nĩ ũngĩire na thũ nyingĩ mũno around your family ito ndo makira wĩinũkaga thaa cigana ndakenda kana thaa 11 of course no matiũĩ atĩrĩ acio nĩ mbeca ũkoragwo ũgĩetha uma gwethera andũ arĩkũ spouses kana partners nĩ ũĩ ũrĩa your spouse ekaga nĩ ũĩ kĩrĩa gĩtũmaga atukĩrĩrwo icio namba 3 tondũ ndĩmũrire ngwaria joke icio ya gatatũ Jomo na Joy rĩrĩa woka gũkũ wakinya wĩra-inĩ yes. Do you make a call? Maybe to your kids, to your spouse, to your partner. Yes. Komera tiriri nidakinya na nidakinya okay. Wĩra-inĩ nidakinya oro wega. Yeah. Oh no wakinya full stop. Nidaumĩra. Ithuĩ ra tũkĩrĩ gaigai tondũ rĩu ona ũngĩaka mahũrĩra thimũ nĩ mekũigua nĩ weka atĩa. Rĩu take a general case. Mũndũ ũkĩrutaga wĩra wa ofici mũndũ ũkĩrutaga wĩra wa kwendia kĩrabu mũkawa ndagĩtarĩ so unless ahũre thimũ mũciĩ tũtikũmenyeka kana nĩ nĩgetha kũmenyekane nĩ akiri atĩa nĩ akinyire wĩra-inĩ ũndũ ũngĩ ningĩ ndabundithirio nĩ my mom na nĩwe wabundithirie kaũndũ kau akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũkiuma wĩra-inĩ rĩ rĩngĩ ũkiuma rĩrĩa warĩkia wĩra ũkiuma ũguo na bara rĩ place a call your kids call your partner call your friends ũrĩa wĩ mũciĩ mwĩre atĩrĩ nĩ ũkanjĩkĩte atĩa njũkĩte nĩ gũkanjũkĩte nĩgetha kweheria tondũ mũndũ nĩ mũndũ na no ecirie along so many lines nyina Njoroge no ũgĩ atĩrĩrĩ rĩu rĩ wanyumĩrĩra nyũmba oro rĩmwe ndũkũnjĩrĩte nĩ ũreka atĩa nĩ ũroka na rĩmwe rĩ nyonaga ũgĩũka thaa ici nyonaga ũgĩũka thaa ici hatirĩ na communication ndũcommunicateire mũndũ ũcio kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndoima nĩ gũkanjũkĩte na tũroka na itha wa nyathĩra harĩria gatubia communication nĩyo rĩ nĩ ĩronekana thĩinĩ wa setup ya mĩciĩ ĩrĩa tũraikara either nĩ single kana nĩ mũciĩ ũkĩrĩ na mũthuri na mũtumia ũrĩa kĩũria not even a question yes. I think ona andũ tukiaria ũhoro wĩgiĩ point 1 point 2 the main point kũringana na ndaigua it's communication pure communication kwaranĩria wa mbere mwana ũcio waku nĩoĩ kana wĩra ũrĩa ũrutaga communication wa kerĩ nĩ ũrahũra thimũ communication wa gatatũ nĩ ũrauga one it's communication nothing else nĩgetha mwana ũcio na nĩgetha rĩrĩ ahote gũkorwo understand atĩ nyina wa macaria rĩ nĩ athiaga mũgithi no athiaga gwetha mbeca tondũ hĩndĩ ĩrĩa no kũnjĩtia mbeca icio gũgĩciruta ko honestly wĩta mwana
but all in all ona communicate gari ni wega ona maira matukirutaga wira nduthiraga mundu ni wothiraga yes to create time na riu no tugukaga riu moro wa gatatu I mean the point number 4 na ni hojo mwa gweta horo wigi gu create time yes na andu aku do you create time twara gari mwe na Gordon ni tukerana atiriri andu ane tumoe tumatware handu mathie manywe gathotai kana makiria kanyama dunia nywa thota kweli kiria mundu keki uthira example ige wa uthira hau ni uratute create time with your family Jomo ndirere mwisho woete nyathira na tumuhuthia na gitio kirene to twina ke ha yes na mamu wao mugathio handu ukauga atiri ona tiguthie ni baroni even guthie wenda kuthira this instances no mwage ona guthie ara uthira fidelis na antifidelis mundu riri mundu turamenya ati mutumia ucio ni akoya family yake na uthira Jomo na kia mavio arugamirire arume ingi arumeni weka uju ndreke tuheo ni mutaalamu arumeni no wega ihinda riaku ukoriga atiriri no muthiri tondu ndi ofuri ona gitire ndikuma gitiria ni haria nderuto hii ni mundu wa itura akinjuria kaundu no muthi utinda mucina andu aki andu amia na andu akwa yes December ri ndathire handu mucii ngikora muthuri hindi no kena mambura mama ngimukora aikarite handu echiguini kia ng'ombe na cio ciana ciake ri na tuguka ri riu turagithaka haria nao ni guthinja marathinja akinjita akinjira atiriri uyu niguo witagwo mucii uyu niguo ki mucii ati muthuri arugamite akiona andu ake othe me hamwe yes nake kuu aya ni guthinja marathinja aha ni guthaka marathaka in fact ajiririe atiriri niona ndithamba thinacara tondu riu gikeno kiria ndina kiongoro-ini yakwa igutindania na andu akwa ngimonaga tukiarangagia makinjiraga guka nikatire iyo tunda gucia baba ndehera kiria kiru eheria ng'ombe yo hau nira maundu maingi makigo iguru ni gututhwo tuthwo ni ndurume Joy yes oro wigi ku create time ni tondu wa family yaku ri irrespective ya mawira maria tukoragwo tukiruta taru weri urutaga wira kuma Monday mwina Jomo nginya Friday utuko that means mwina Saturday na mwina Sunday yes the whole day weri ni ama gogona muri andu ama event but gatagati-ini ka ma event macio mothe muthiaga ri ni mukiritaga time ndamuhuthira ta example we CEO wa kambuni handu we head teacher do you create time we auditor wa kambuni fulani no wethaga ihinda na in fact ndacokire kumenya atiriri rimwe family ndibataraga maundu maingi muno yes nona ona wikara hau tumutinda hau mucii mugure mai ma macungwa mukamekera mai nigetha maikaingĩhe mararame o mutinde o mukinyua hau muhoreire ri mai oguo tu mai maraihe teke ngwire ndaithe ndi ka ni uwi uigaga ndangenyiteo eti ake teke ngwire ndarikirie kumenya atiriri yes riria mutindite mucii na family yaku ona mutihuthagira kindu mutihuthagira mbeca egutira mugitumana mutihuthagira kindu ti maita maingi toria ungiuma tondu mwiranaga atiriri hwaini turarugite ngima na niratigarire handu ha kuruga ngiri ni hiyo nyamu korwo mugithire handu kamukawa-ini ri mungihũthĩrire mbeca kũgũra ngima kimengi so ni ukoraga ona riria mwi mucii mura create time kuria mucii ona nginya expenses ni iranyiha ukariria maundu manyu megi ukuria wanyu wa ki family mukorania na dadi no watwirite kaundu fulani mamuri na no watwirite kiundu fulani he mwana wi cukuru ni akuhota riu kuhera riboti njega auge na dadi ni yo wi cukuru he mwarimu ukoragwo kuu he kaundu atwiraga you know ukagia na kumenya maundu mamwe maria utangimenya riria mwacemania nake ndagika 5 ugacoka ukaima nyumba the point is yes create time